Mosumia Mobuge mrugamiriri wa atumia wa kaunti ya Murang'a wetagwo Sabina Wanjiru wa Chege nĩarekorire thubu-inĩ mũhiũ akiugĩrĩrio na njĩra ya kũmenererio thutha wake kũgweta kiugo Azimio igongona-inĩ rĩa mũmemerekia wĩgatũ wa redio ya Gũkena FM ũgwĩtwo MC Jimmy Kajim ũndũ ũrĩa ũronanirie atĩ andũ arĩa marekinyĩtie kũrĩa mwena wa Mang'u matinanyitanĩra nake agĩka kambĩini icio kũndũ gũtararĩ mũcemanio wa kambĩini. Tapi yonere. Kau ikut si dulu kamera, poli juga kah Azimio, ni gua. Aku kah Azimio. Kau yang kah dari, ini dah gua juga. Kamu ikut. Kamu boleh juga, boleh juga kah ni gua. Naik apa nanti dia u? Dia kah Azimio ni gua. Wei dia pule, kamu boleh juga kah dia kah Azimio. Nato elau guru aku beratur kue. Griffiths Rasaseni ya Musenene ko kuma haha theni wa YouTube gikuria na gitio tike wa subscribe go share na comment kenda wa video ino na dukariganero no gutumerera theni wa TikTok na Facebook Musenene ko ni jita Musenene kiwega tu.